Kaunti-inĩ ya Murang'a, andu aingi ni mahimbiirie wĩigithia na njĩra ya waaki wa manyumba, undu uria ukoretwo ukirehe uthii wa na mbere matura-inĩ. No undu uria o andu aya mariganĩirwo ni kurumbuiya maria maturigiciirie, umwe wa mwari kwaga kuhanda miti. Wenda andu maka manyumba mahanda miti ithwe nyingi, ingenda mbura yuke na andu mahande mbembe, mahande irio, andu matone kuona cia kuria. Kwa muhiano, barabara-inĩ nene ya kuma tauni ya Murang'a guthie Sagana na ya guthie Kĩrĩa-inĩ, turerwo gwatũraga ithaka nene na iria ciroka ithirĩte kũrũmĩrĩra waki wa manyũmba. Mũthanga ũrĩa wakaga nyũmba ici wenjagwo o gũkũ, no ũhoro wa kĩeha nĩ atĩ enji matirũmbũyagia marĩa maturigicĩirie, kuona matigaga mĩtaro ĩno ĩrĩa nĩ ũgwati mũnene. Kũrĩa nyũmba ici ciakĩtwo nĩ mĩtĩ na ithaka ciatheririo, no ene matirĩ mahanda mĩtĩ ĩngĩ. Ona mĩtĩ yarĩ mĩingĩ, ona nginya bũrũri witũ ũgatanahagĩrwo na mbura, rĩu gũtirĩ mbura nĩ yagĩte. Ona no ithuĩ tũrehinyĩrĩria nĩ ũndũ wa kweheria mĩtĩ ĩyo, ti watho kana wa kũbocwo, twĩke ũrĩa tũngĩona kwagĩrĩire. Haha turacemania na mutumia Tipeni na Stella aumĩte mũgũnda kũgetha mboco, na aratwĩra mĩaka ya na hau kabere magetha ma rĩrĩa kwarĩ na gĩthaka na rĩu gwakĩtwo nĩ ngũrani nene. Ona mĩgũnda-inĩ tũtirĩ na indo tũgetha, yona tũboco tũtũ tokora kwĩna mĩtĩ na ingĩkora ndaketha mboco nyingĩ, rĩu ndaketha tũboco tũnini. Andũ aingĩ meciragia mĩtĩ nĩ ĩrĩaga gĩcunjĩ kĩnene kĩa mũgũnda, no haha nĩ tũratarĩrio mĩtĩ ĩrĩa ũngĩhanda na ĩtuĩke ũteithio na kĩguni kĩnene kũrĩ marĩa maturigicĩirie. He mĩtĩ ĩngĩ mũndũ angĩhanda ta mĩbariti, mĩtĩ ya kĩruru ta thika palm, mahũa na rĩu ĩyo ya matunda. Kambuni cia wendia wa mĩgũnda gũkũ bũrũri-inĩ nĩ icukĩtwo kuona igũraga ithaka na gũtheria mĩtĩ nĩguo mendie cieya, na nĩ ũgwati mũnene kuona mĩaka yũkĩte bũrũri waya gũkagũmĩrwo nĩ ng'aragu nĩ njũĩ ta ici kũhwa na ũnyihu wa mbura. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.